gaka karangaria tu niki mureka nduma-ini kahuni gaka ri mutigethira mukire kuitha nduma-ini ona inyuĩ turageria kuria mucene haha ũguo twĩhithĩte wena no kiria wahamega ndũkwaria na maiki rĩu atũrauga atĩa ndori atiriri tukuriagira mucene nduma-ini ndugatuone no nginya wiki ati no nginya no theri 2024 twendaga guthie no theri mundu ni ndakoiga ho urahitha waiti andu na nduri one mwe we ni waiti andu ndio nene kwenyitagwo ndiriga tiriri riu na niwe ita muri reke kande ite riria thekira thuti enda kuita anyway riu ni ndakena muno tondu kuona gwaikinya ni kwareke ngwire ri gutiendaga iguta tondu ha ni ha mucene na kwira wa udaku haipendi uzembe uko daku hasira na hau niguo ini unikiondoka nigetha cikiombũrane twĩ haha ekarimbo kainagwo neke kĩu ndaigua neke ndaigua ndenga nĩciũmbũrane nekĩrĩ kĩrarĩa kĩrĩti ndenga nĩciũmbũrane neke kĩu ndaigua neke ndaigua ndenga nĩciũmbũrane nekĩrĩ kĩrarĩa kĩrĩti nĩciũmbũrane nĩtwĩkora cirukũndĩ-inĩ harĩa ũĩ Nikio rangi nyina undorete. Asa ndio urora raidi ndirakuigite hau rwimbo. Oya kuri wa rwimbo. Biu. No wego na kiri na thuti tawe. Ketũtamburukie kuma pale twikumenye wewe ita na ready urenda atia. Ya nini? Niwe. Ndereire ndu. Tubakie. Right. Riu reke ngwire. Niĩ njĩtagwo Gaturu wa Njeri mundu wa Tutai na Karimi. Karimi nĩ karĩa gacomokaga haha no rĩ itarĩ na komuthi. Nĩ wega gatheria. Akiuga watũrĩmĩ tũgakĩmenya nĩkĩ ũrauga. Na nĩ ndakena nĩ chance ya mucene. Nĩkĩ ũtanaiga hau. Ndiendete muhahe no nĩ chance ya mucene nĩ ndakena. Kenete. Nĩkuona wa kũrĩagĩra mucene na confidence. Ndũkĩreke ngwire. Sawa, na niĩ njĩtagwo Wanja Madiru ndĩ wa maingĩ thĩna nĩ DCI na twathomana andũ a kĩrathi kĩmwe no nĩ kĩa driving rĩu niĩ nĩ kũingatwo ndaingatirwo kĩrathi tondũ mwarimũ anjĩrire njoe ngari ndĩmĩrute point A point B ngĩmĩoya na igũrũ ũguo ngĩũrio mimi ni shetani sheke nina muno ndaingatwo by the way ndũgacione ũguo ti ndonjeka na nĩ mandũrĩ ndere niĩ ona kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ wanjokinyĩte handũ ha gũcokera nginya drive koguo akinyire thiri gũthiĩ hapa gũthiĩ hapa aingatirwo thiri ĩyo nĩngatirwo no nĩkĩroga nĩ wa Madiru maingĩ githomo nĩ kĩarĩ wajacokia ngari wajarĩ atigire cukuru nĩ mĩaka ũratuirio gũkũ tũthiĩ mbere kaza gũkorire bo kũhĩtũkire na gakĩrĩkia nĩ kawakiri tũkũmenye niĩ na niĩ gwĩtambũrũkia njĩtagwo Wahome wa Ndĩritũ kana njamba ya Warubaga gwitũ nĩ Elbagon bũrũri ũrĩa ka taũni ĩrĩa marĩtwa merĩ rĩtwa rĩmwe rĩa Gĩthũngũ rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ kwanyu nĩ kũrĩ marĩtwa mau kana no ĩtagwo Utohosi manyu nĩ gũtohoa mũtohoaga tarĩ we Wanja umĩte kũ niĩ gwitũ kwanyu nĩ kũ nyũmba ndiroria harĩa ũyũ nĩ kĩacoka Nairobi rĩu menye gwĩtagwo ũyũ nĩ kĩacokeraga thiri thengiũ mũno njamba ya Warubaga na nĩ thengiũ mũno Warubaga umeta Warubaga kũrĩa gwitũ kwĩ waru nyingĩ Faga kũrĩa twĩ mawaru maingĩ ta Faga umeta Warubaga nĩ tũrĩ Nisari nĩ tũrĩ Ndimathuti nĩ tũrĩ wĩ mwega kũmũrora rĩ ona kũrĩa umĩte na nĩ ũhota ũmũrore no auga atĩrĩrĩ umete
Waru. Faga. Waja kariki twaria Wake ni waru kana ndio aruga. Anyway. Iko ithengi muno na ni njitagwo Karo wa Njenga ni ndu otheri Njenga ni baba ni wega gwitu Wega gutheri na kara gaka tikunura kanorete ngaruta mbete gatiri na waragie na Ukarikio yauga. Riu ri tukire nigetha ciumburanire guku ano akimenya ni ndikwambia kwemucio ri Kaci ni gwambia gutondoira. haya we nawe ndukore muno turakiuga guku ni kwa reke ngwire na mwiroreria ikoni wanyitanira na ithuĩ muthenya wa mbere guku ni show itu ya mbere turamita reke ngwire na guku nikuo turiganaga micene ya iria ikoretwo kuo kiumia kigima kana rirathi na mbere na turamirehe ha tukamite tutari na kumitengura na tukaiga turaciika atia tutacigaya Itanahoha. guga itanahoha moto ni ndiwe cia kuhoha na kuhora ni nguga reke o uguo cioka niguo tugucirehe haha riu no akimenya wanasema kugongewa ni constant Location you're different. Enema tondu no menya riu kiria turaririria ni riri mirango guku no kuringwira ringwo na ndu mumenya maza gutire mundu uraria mirango Mirango ikiringaringagwo. Bururi ukirite mirango tuire ringaringitwo na bururi ugakira nie andiko na thina na kugutha muthirwo no uwanja rauga mirango tuire kugitwo Nikimara. kire wauga Ukona thina? wa mirango kuguthu thina uri hingi kona ngoni muguthi wa murango ucio ngikona thina na nikieka tondu riri wa mbere no akondera gutha murango wakwa no hatingigikona thina Au ati ato. thina riu ni kugongewa kugongewa umenye kugonga ni undu umwe kugongewa ni undu ungi no anyita wacha kugutha mirango ituire guthitwo haha kugongewa haha kuguthirwo Ndukwenda kuguthirwo gwaku. ni ndina thina wa kuguthirwo tondu Niki? no uhonie kugutha gwakwa kuria guthaguthaga ri guthaguthaga na nyundo we ukigutha guthetha kibui atiriri wa matha kuu no njokerie pole sana tawe uria atiriri Kugu niko kwathire. tawe uria atiriri Nisho tarauga atiriri. handu kibui kia guthari reke tuige opinion ya wewe kifuire pole reke tuige opinion ya gaturu mugo riria waguthiirwo ri Ndio ndo umrorie ciurie by the way. Tondu mukiurie muririe atiriri ni tari wo guthaga. mirango tukaririria kurikugu Ni riu ne no utigoni wakwa na wa mwandiki. No woni wa mundu wothe uria amucani reke ngwire ta guku. Mirango kugutha guthwo ri mundu kugutha gwake gutiri na thina na ningi gwaku gukiguthwo ri ni tondu ndunyititie kana ndukanyirite wega uraguthirwo ni kwaga kuhingura kana gwika ate guhacirira murango waku ucio niguo woni nini godifana uhoro ucio tondu wa riri no rathi kuringaringa kwene ri na kuhingura mirango ene ukimenyaga ni mihinge na ti mihinge ndona ku ni kwaga wagite gwikinya urenda kujia karo gwaku ingi guthagutha ndungihingura ndingihingura tutakiuma kiriko uguthete ri ni kiriko ni wakogo ugu tungigia kariko na tinie mwene ri gutheri mwene ena safi no ona wina access ya kuhingurira itarakienda akire itua riakwa we atiriri No, by the way, tondu arere urahingurira atia mundu utoi. no kumenya atia kana ni umuyu ta nogo arafu njoke njungurio anja murango tondu muruga ndugakihingurwo ri ni ndirauhingura niguo riri wira waguo ni kuhinguka niguo na mbemwe na tugaga kindu kiwira-ini gitithiraga na ihenya kwarega kuhingurwo ni kwagia gutu murango ucio no ni sawa Kotara digira kira githeinie. ati Kwanza ndu unaona kwanza kundu kwena gutu. Uri waingira kundu kirumu uteriga
Kirumu uraingira nginya nayo kona. Wira uria kurutwo. Rurenda rwa mbungu ira kiuria. Rurenda. Abatie Gitima giaku, sorry, gitima giaku. Wacha tutoe opinion ya. Asa horai. Wacha tutoe opinion ya. Tiwe ngoragia. Ngoragia ya. Tonio marauga atiriri ati horo wa kuingira na gwika atia mean kugutha guthiro murango na kugutha guthanira na kuingira. Kamute tigagira. No imagine thite ugakora murango wina gutu wina nginya rurenda rwa mbũmbũi. No igokinya vivi kuhingura. Ndina kiuria. Nigetha kugenda rurenda ruru ri. Hari mundu ugoka kuruta. Eni akiwa gekia. na mwamurekererio wira na mundu mwamurekererio wira muritu niki umenya wa home na ni gwitikaniria na ni undu wa mbere ni wageria kuhingura murango utari wa hinguru ni ukugie uguo wira muritu na no gukire hinya ndirareka hau tu na point so urageri kuga atia ndageri kuga atiri kuhingura murango uyu kaba murango no he handu riri he handu ndenda kudifana gaturu njugi atiriri uyu urathie kuhingura tondu nduhinguragwo muno wina guturi ni kuga hihi gutire mwene atiriri nduri mundu uraguthira na guku kuria turaririria ni riri kuria turaririria ni riri ni kundu kuhinguragwo wathi kuguthagwo ti oguo ni kundu riri njagite rent twina mundu wakwa landlord ageka atia agoka akagutha agatuso akamugutha guthira murango akamwira murihe rent yes akamwira na wewe umenyamaza wahomelo igwa mwagite ki rent ni ateithia kada na teithia eke matuire nengiuga atiriri ni wiremetwo fagia kwako tiga gweterera nginya rĩrĩa ũrĩngaringĩrwo mũrango-ĩ atĩ nĩgetha tũteithio nĩ landlord wale mũndũ yule batara ũteithio yes mũkinuka gĩcagi yes wajoki kwa wiremetwo ndũngĩbatara ũteithio no he ũndũ tũtigane na ndeto icio wanja ndiũĩ kana nĩ mũringaringi wa mũrango no ndiĩ nĩkĩ ũratondoira ndinamenya nĩkĩ ũratondoira ngũragia atiriri wanja he mundu nguonete mumacithĩtie nguo na ndirĩ cua kana nĩtakurota kana nĩtakĩ no reke ciume mene tondu arĩ ndirĩ nacio reke no tũrĩcimenyera kũ oria gũkũ niĩ ndirĩ na ũhoro no ũcio mũkũhananĩtie nguo nũ kũ mani nyonire mũndũ na nĩ nyoni By the way. Uzi ya ngiri kwa. Atithania kwina uru. Tuikaranie. Angikonie ciri yekire gaka. Yekire gaka thina we. Nake nĩ mũthuri na ndiraigua hena kiria kiria hega ndũngiuga nĩ mũthuri tũtinarĩ kũmenya gũtambũrũkie yes geithĩka mũno mwĩroreri ngetwo Wawerũ wa Kĩragũri na angĩ makĩnjũĩ na wĩrute rũthiomi nĩ ndutaga andũ Gĩkũyũ na thĩinĩ ũguo wothe maria he kaũndũ ndaigua mwandema kidogo haha mĩrango ona tigana ho kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ wauma kũrĩa uma tondũ ndũngĩenda kũhĩtũkwo nĩ mũcene nĩ ndaigua mũcene andũ othe athuri onao thikũ ici nĩ mendete sana reke ndĩmwĩre gũkũ gwaithaga TV we nowe tũrehokete ni ũraringaringa tiguo ndĩrauga no waja twatinda nawe hana ndino no kĩbehave kaũndũ bani na ndirakena by the way onani na niĩ kwanja kĩrĩa kĩrandakaria rĩ ai mũtingĩtua atĩ nĩ niĩ ngũrũgama tondũ rĩrĩ rĩu rĩ ũyũ no ũyũ gĩtũmi kĩa ũrũgamĩrĩ nĩ tũrona wahota kũrũgama kwanyu gĩtĩ kĩa MP mũndũ ambagia kũrũgama tarĩ ũtangĩrũgama ta haha thaa ici ndũngĩrũgama kwanyu na rĩu ningĩ wĩ wa thuti na wahicimua nĩ athuti atiguo na tai ndagũkĩatwĩra nĩ wacingo matha nĩegũtwĩra kana ithuĩ tũrĩ a double matha
Nesi yobori. Wajai wa going far. Rĩu tũrĩ akenu mũno. Nĩtiguo na rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno matarĩ maringithie. Anũ akiona for a long time ithuĩ airĩtu tũtũrĩte twĩragwo nĩ tũrĩaga fair. You know? Ũrĩa gũkĩragwo atĩ airĩtu matũrĩte marĩte fair na mũgatũrakarĩra mũno ũrĩa tũrĩire fair cianyu. Wanaume. Na rĩu nĩ mũkinyĩte handũ inyuĩ mũrarĩire fair. Mũrakaya. Na tinini. Mũrarĩire fair mũrakaya. Nona, it is very unfair tondũ rĩu Ũrenda kũnjĩra ndaheo fair ndege. Ũraga kũrega nĩ ndaheo fair ndege. Nĩ njoe na ndege nyure tu. Kagenia kau. Ũgekĩrwo maĩ thibitarĩ. Gekĩrwo maĩ thibitarĩ. He angĩ marauga ngora kwa mami. Niĩ Nairobi ndigũikara. Ngora kwa mami. What do you think? No, nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Tondũ arĩrĩ mũheagwo hakinyĩte handũ arũme nĩ mũratũmĩrwo mbeca nĩ arũme wenzenu. Rĩu hakinya nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho rĩ mũraturwo nĩkĩ? Tondũ kĩrĩko gĩtiarĩ gĩa gũcokia ngatho au mũno na njĩra ĩyo. Rĩrĩa matũhe rĩ matitũheaga fair. Twarĩa makarehe thĩna. Nĩkĩ Basiru cia kĩrĩa problem? Ndambe njũrie wanja mwanake na mũirĩtu hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mana maingĩ gũtũmĩra fair nĩ ũmenyaga wega ti kĩrĩkanĩro tuoka gũthoma na ti nyũmba tũraka kana hembuku kũina Thengio no angĩndũmĩra ngiri ta igana rĩ hakiri ciakwa nĩ ikũnjĩra kana hihi nĩ arona nĩ batiĩ kwambia gabiacara. Tondũ wanaume ni kuinua kuinuana. No rĩu thĩna wokĩra no nĩ twambe twĩtĩkanĩrie wanaume ni kuinua thĩna ũkaga kuinuana ni mara mingi wanaume ni kuinua thĩna ũkaga harĩa rakinya atĩrĩrĩ mwanaume ni kuinuliwa. Wanaume ni kuinuana kana kujengana. Thĩna ũkaga hĩndĩ ĩrĩa yakinya mwanaume ni kuinuliwa. Aya maroka na njĩra ya rĩrĩ. Kuinuliwa kifedha. Getha ona mwĩrorete kanyitia atĩ kuinuliwa ingine. Kĩragũri we opinion yaku nĩ ĩrĩkũ? Point yaku nĩ ĩrĩkũ? Rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ wa mbere kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu watũmĩrwo fair there are some consequences. Ta rĩu ngiuga nĩ ndagũtũmĩra consequences Acokeria gatatũ. Consequence. Ta rĩu ngiuga atĩrĩrĩ ndatũmĩra wanja ngiri haha ya fair o kabe gũka gwĩka atĩa. That is one. Ingiuga nĩ ndatũmĩrwo rĩngĩ nĩ Vihamu haha andũmĩre fair ya 10,000 nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ andũmĩra fair ya 10,000 atĩa na nĩkĩ gĩatũma atũme 10,000 no mũirĩtu rĩ ndiramũtũmĩra 1,000 ĩmwe ona ndĩmũtũmĩra 10,000 ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ fair yothe yanatũmwo kana yatũmĩrwo mwanake kana yatũmĩrwo mũirĩtu no mũhaka ũmĩrĩhe in one way or the other. Hena nia aima nayo rĩngĩ we ũtaramenya no fair ĩno ĩgĩtũmwo rĩ nĩ wega ona mũkara na thimũ-inĩ atĩrĩrĩ okay ũratũma fair njũke gwĩka atĩa nĩ wĩra ũrĩkũ tondũ rĩu rĩ he maũndũ maingĩ makoretwo makĩhappen kana wĩ mũthuri rĩ ũgatũmĩrwo fair na ũgakĩmĩ accept na ũgakena ona athuri rĩ tũrarĩa fair kana tigu
Rä twarä a wä arä tågatuga tå celebrate rä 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 ngä rä ngambia kå nyita ngaiga I wish I knew ndiarä ire wä rä kå nä kä rä a kä rambigithia nä rä rä ici mbia tå ratå mä rwo nyingä rä tarä u ithuä twä thä inä wa industry ä no må ndå nä akenagio nä erorera wanaruona ti mwega thaici nä arona twä ngwenda kuga reke ciå mbå rane atuonera haha rä akenio nä niä ahe gatipu otå ra må kawa-inä må ndå athiaga må irä tu wa wä ra kå u rä å kaheo ngiri magana merĩ ũguo. ndä na kaå ndä kå rä ha nä kä na Tarũ ũyũ rĩ tarũ ũyũ rĩ nĩ mekaga kĩrĩa show na ũyũ nona rĩu rĩ nĩ mekaga rũĩ rũthiomi na ũyũ rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ ũyũ nĩ akenagio nĩ ũyũ tondũ nona rĩu ũyũ nĩ ta kĩrĩa mentor yes ona nĩ aranjĩraga arenda kuoya rũni amũikĩrie igana rĩmwe tondũ nĩ akenagio nĩ akenagio nĩ ngiri igana nĩ atũme thaa ici rä u nä å rä bangage thutha-inĩ ndenda kũigua rĩrĩ gatuo kumanisha ũkwendaga kuga atĩa niä ndärenda kuga atä rä rä he å ndå ũmwe tå batiä twambe tå rore airä tu rä rä a matåmagä rwo makarä a rä he handå twakinyaga tå gakuruciba å yå må tå mi na må irä tu arä tå kauga hatirä na thä niä å rä ingiuga rä tå mä rwo bea no rä tondå angä korwo må irä tu arä a bea ti mahä tia rä reke mwanake arä gå tigatuä ke nä mahä nona må irä tu å rä arä aga bea na ndakenyenye ndå gatå mä rwo bea å thiä thibitarä wä rå gamä ta wa kahä ågauga nä ndä rarä ire bea no niä ngiuga atä rä no he handå hakinyaga threats icioka rä cia gå tuä ka atä nä å rä ire bea rä both ladies ito he må ndå rå me å ngä gå tå mä ra bea akwä re atä rä rä nama wanja å rarä ire bea yakwa we harä a ngakå nyitä ra jichunge huyo mtu wanyita nona rä u nake må ndå rå me angä tuä ka biå atä no gå tå mä ra aragå tå mä ra kwä raga viham wä cokerie ngatho nä gatå rarä a nä tå waru ongererwo ngå kå cigatå må acoke akwä ra nama we mbeca iria ciothe ngå tå magä ra wacoka warega gå ka we jichunge huyo mtu ageka atä må thenya å mwe nä akerä rä u tå raiga atä rä rä å tanatå mä rwo rä amba nawe wä ke mathabu å koragia ciå ria atä rä rä to watå marä nä ciakä nä cia gå njokeria ngatho nä wä ra wakwa mwega aiga nä å guo rä stick to that angä korwo cina maå ndå mangä na ndanagå thereria rä ona wä wanja rä mwä re niä ndirä rä ndä kuoya bä ä yo tondå ndihotagwo tondå må thenya ũmwe no ũkarĩ no ũkarĩra ũgathiaga harĩa tũrorage status ya wanja pointuga ya bata mũno ũria nĩ ciake na wega rĩ rekondi andũ arĩa nĩo mararekonda ona bea nyingĩ ĩratũmwo rĩ ngauga atä rä rä rekondi tondå rä rä angiuga nä ahete ngiri igana rä na auge mbeca icio ciothe ngå nengerete ndärenda gå njokerie na hä ndä ä rä a twarä tie njä rä te atä nä ngå cokia ngatho rä no njage evidence nä hakwendwo rä rä no ngauga atä rä angä korwo nä wanja wa ndå mä ra we å ngä ndå mä ra rä nä we nä tå gå batara kurekodi no angĩkorwo nĩ wanja wa ndũmĩra rĩ ona ndirona bata wa kwaga gũthiĩ wanja ndũmĩra tondũ kĩũndũ kĩrĩa arenda rĩu rĩ kũrekodi kwĩ na bata kana nĩ message tũraiga atĩrĩrĩ recording rĩ nĩ twateke tũtigĩre andũ a mũrĩmo nĩo mararekonda no woni wakwa nĩ rĩrĩ tũtũrĩte tũkirĩte airĩtu marĩa bĩa no rĩu thaa ici ĩrakaire ami atĩ ngorai mũciĩ after mũndũ arĩa hũna rĩrĩa ambia gwĩtio rĩ nĩguo araria rĩu koguo rĩrĩa ũrarĩa rĩ menyaga onawe no wĩtio na tũtigakorwo nĩ tũtige gwetherwo sympathy na tũtiarĩ ho kĩrĩa ona ũkĩgũra ngari tũtiarĩ ho ona ũkĩribambish kanyũmba gaku tũtiarĩ ho no rĩu nyũrenda tũkũiguĩre ta tondũ nyũrekĩrwo maĩ thibitarĩ nĩ njũra nĩ ũndũ wa gũcokia na mũcangĩre harĩ ũndũ ingĩenda kuga ndagũtĩtĩrithia mũno biacara iria tũngĩkorwo tũkĩhũrana
na mundu ta Gaturu ni ngurani iria tungihurana Niguo. uguo mundu rume agikaya ri niguo aria bia Niguo. Ni murenda ni wa mwandiki Rure. tini Na bottom line tuge atiriri watumirwo fare ri uragia ni yaki na kuu atuma ndihota guka oko ndihota guka ndohota ni kabaruga ndihota gucimenya riu raithu tukuria mwiroreri agitwire atiriri woni waku ni uriku mwiroreri tondu nithu ciakinya haha tutiracimenya twagicitengemania uguo no tutiramenya ati kana woni waku ni uriku riu ri ningienda kuigua riri kana we ni aringaringaga mirango kana ingiraga uguo hua ya gukwirira kando ningumwira tondu nduri na murango na ito aringaringe riu tondu kiuria kiu gutiahota gucokia ri ona gitiuma giaku ni mugwika atia reke ciumburane nikikirundaiwa haya mundu gwitwo Kamai enaga problem Kamai arapochirwo ni athuri fulani marakimwira Kamai miaka ni thire fiu Kamau ndukore na riu arerwo atiriri miaka ino ni ethire muno na makimenya no ni haragibatarania ati akigie na mucii na riu aratukanirwo muno tondu riu ararigwo kana ni he kairetu oi Njeri gakoya kairetu honoka kairetu kirinda mugambo naguo ni top kana na kina opinion either option ya either Njeri gakoya kana wa maithagia kia buroti wa maithagia buroti kio ni kiritu kia buroti giokaga tha iria gikwenda na nilikata ikamba akuje nitawi watuonete turonete Bomas ukwatu toki kama mtu pay lunch ule akarigwa kana ni between Njeri gakwaya kana wa maithagia kia buroti ule ona inyo kono kumuteithia mugiteithia kama uatia ewe Gitaru giki kia Bomas gituronire Bomas ri no ne tha ici gitirendete ru nikio ginya thurithe marauga manga iki nikio gukira Njeri gakwaya Njeri katare mileage ya orete kati wanja aria wega ni twenda gukuigua uri orauga nderio horo niguo Njeri ri ni hakwania ti othe no aingiao urakora ru thutha wa kugutha mileage no ria ngari ithie kagutha kiria nginya gigatwarwo parking cia police station musiko stea ni irio Njeri ni ukora mostly urakora ni mileage iguthitwo yabie kahuruka haria uguo ru ni gucaria kanda hau uguo guthimira ni undu o Jehova okake akikonda jita wanja wega tutina kuona akikonda data ukwa anja wega ni kuga atiri wageta ugakada gakiria wa maitha ni joki Njeri gakwaya ri basically ni wa maitha uthiete arikitie reri uguo ni kuga atiriri kaba oe wa maitha kia buroti tondu maitha ndarikitie ndari ararikia akehithanie guku asa ndatura ngoro matufia ngoro yakwa tondu ndeyuria atiriri no ugire ati aria me kanitha ni guthuka mathukite tondu ru ni muratuma tuoneke moneke ondu hari aikoni kanitha onakora nginya kundu muhunjia araruma ena kiuru kingi mbere ya shirika ru muhunjia shota ni askofu kanu shotro ni mathenya father ena kiuru kingi ru ko ni kwa modrathia ucarie mutumia nira ni nguga atiriri go support riri nona kiria kia buroti ni kiega muno
Na no amenya niki tondu ta riu ri kanithari ndiraiga ni gukoragwo na tuiritu turu twa kwaya tondu ni tuingi muno tuinaga wega ona muthuri arora uria haria araina akona ngai ni ko kwenda kwanja ona kungikora kwene hindi riu muraina haria ona uko mukiina haria kwaya nginya gatuika ni gakunyitwo ni roho turia tunyitagwo ni roho Jehova na mwana uria cokagia yes Jehova niko gaka gwenda nona riu ri ti uru to hau hakunyitwo ni roho ri niguo nani ndekaga tene ndathiaga nginya crusade ingi nginya ngagwa niguo ndigakenie nona na guthie riu nginya ona kwaya haria nani ngaingira haria kiria bariton kwa daina bariton no riu ri he undu ndarathire kwa niriri undu-ini wothe ni woyaga raini no muhaka hina huno bika ciona na ngani naika cere gona atiriri out of experience kanithare ti uru na nginya mwirore ni tukumwira muiritu wa kanitha ti muru amina no there is a but ati ucio wa kanithare ni kokoragwo na pretenders ndiukaniro wathie kundu ukaigwa mutumia athiete akaiga atiriri wigwa maybe uthiete mucie maybe kwa neighbor ukaigwa mutumia igite ati na atiga ndi muhonoku ni ikia gwita nugu wino we ndurakiega kombe kiuga nugu wino hindi yo ni muhonoku no riu ri kaba uyu wa buroti tuyuguruki wake utarehi Nuyo wa buroti acokaga oyo ni mundurume ri agacenjia to mundurume ta vi haha ri amuoyaga akamwira atiri ndirakera ni uguruki ucio winaguo by the way ungicoka utige kunyua njohi utige kugucia karaiku ukiru tuthie kanithari mundu ucio ni acenjagia na ihenya gukira uri ungi nake wa kanitha aguruka oriri wa kanithari ni kundiraiga ni yothe no ni kuri ka percentage ni na point go no wa kanitha mona taru muno ri haya wauga Kamau ri Kamau miaka ni guthiethiete muno ugo neke tumuhe vote kindu na ni arenda kuhikania ndungijira ona ni eguthie oikaire tugatwendi itiguo ndeguthi kuya ni muthuri ndeguthi kuya kai tugatwendi definitely eguthie oe gatumia keho nako kareja gakinoga nikagire mundu gathie gacoka kanitha onako karorete vote hau uguo ona kino muru tiri kona mundu nako hindi karacaria mundu ni ndina murugamo ngurani ugomba kuga atiriri kama amenya hatiri handu atangiona mutumia kana muhiki no ni uri ingenda kumwira out of experience ya capacity yako bana asifia o tuhoni wako no amurugamo ari ndugamite riu ri oko ni buroti umenya ni kigoya buroti oko ni kanitha umenya ni kigoya kanitha what am I saying umenya ona mugikuru ni ugiria atiriri niki giki nderenderio gikita tari na niki giki nderenderio thogora itahutĩtie na ngamenya ni maitho na kuhutia riu ugithi kwa ya kuhutiria ku riu kiuria kwa na ni no ndigwa atiriri akinyete handu ha gutindikwo niki giki kia mutuma akinye nginya age ino nginya ni gutindikwo ratindikiririo kai niko gukutuire miaka yothe riu kinyate ni ukinya miaka ta chwani uguo onake ti mwega mwega ona he kiuria gwiciria he kiuria turoretie na gaturu wa njeri gibindi ni kia wiruta ruthiomi tukiuria atiriri muthuri wina miaka 50 na 60 ri na ndari mundu ri tungimwita mwanake ka muthuri ena kade ugiria atiriri ena kade ugiria na ugura cio ni ungomena riu ni maoni wakwa nguga atiriri one kiria kiratumana ke matikahikanie tene ni finances nona riu na hau gaberabere ona mwanake ni ahikanagia na miaka 20 ona 19 amona ni mahikanagia arikia form 4 agathie kite ate tondu kwao kwina ng'ombe mburi mugunda wi sawa ati ona akirehe muhiki ucio ri kwao mesa muhiki uria warehwo ri arerwo riu weri roraga nguku na ni ngaroraga ki
andå acio rä mena mbeca haya thaa ici rä nä youth igana tåä mena ng'ombe kama embracete ũhoro wa rĩngĩ agribusiness nĩ igana hakuna aingĩ marĩkia cukuru rĩ auma campus rĩ ebrot nĩguo nĩ mũhiki ũrĩkũ wa thikũ ici ũngĩtĩkĩra kũhikio nĩ mwanake ũtarĩ kanyamũ nĩ ha no kaĩ tũrathiĩ kũrĩa kĩ angĩkorwo biũ biũ Kamau nĩ atukanĩirwo rĩ tũtiramenya nĩ kũ kwega rĩ yangĩoya ũrĩa gĩtagwo kĩa broti wa maitha kĩa broti na kĩoe gaceri hamwe ni agwenda mwena wa kanitha at the same time mũrũgamo wake ũkorwo ĩhaha gatagatĩ gũtirĩ handũ atangĩkwo ndĩramũteithia nĩ mũrũgamo wa mũndũ arenda ũthĩ mũnini ũyũ arutwo mbũri cio nĩ mũrũgamo wa mũndũ nĩ mwega no nokorwo nĩguo wekire na mwĩrorani no tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no tũrĩ kũrĩa Ithaga TV official thĩinĩ wa Janiki Ndume ndũinũkĩra turaiga turi Ithaga TV official kuria YouTube, Twitter oro hamwe na Facebook. Na ningĩ wanja no gĩture na mbere mũndũ angĩenda gũtwaraniria nayo nĩ ĩrĩkũ ya Theremethi mwana wewe kuria majongo kuria mayu kuria na kuria ugoja wa bũrũri na nyaku matihũthagĩra namba ici cia 0797 wajauga mahũthagĩra SMS 23912 arĩa me kũrĩa nja wa bũrũri-inĩ 23912 twĩra ndũmĩrĩri yaku na wewe gũkũ bũrũri-inĩ no ũhũthĩre namba ya WhatsApp 0797444000 ona kana ũngĩenda gũgĩtangathithia na ithuĩ rĩ platform haha ya Reke Ngũire tarĩu ikombe ici tũigĩta Cia wa munji na ithuĩ angĩ tũtirĩaga bĩa na ithuĩ tũtigũ nawe nĩ ũrona mwaki ũyũ wakanĩire gũkũ rĩ no tũtingĩthũra kĩrĩa handũ itu titration werekere wajarada agre dimani wajarada twinwege agre agorekere authethie kĩndũ na rĩu wone nĩ waku dimani to wajarada tumwe na itarere kũringana na ũrĩa during a titration wajarada thekiria arore kwa Wasiru no tiho tuma tũrakwĩra mwĩroreri aikona wende gũtangathithia na ithuĩ to Ithaga TV makĩria thĩinĩ wa Reke Ngũire haha no tũkorwo tũgĩkũrehera kĩrĩa gĩothe ũrenda tũtangathe ngũthi ciothe ihaha na nĩ tũgũcitenderia tũrĩa tũratenderia cia AMG Realtors eni na iko wĩna products yaku ũngĩenda kũrehe ta rĩu njogu ciaku nĩ ũrehire rĩu aiko wĩ hau na wĩna products yaku ũngĩenda kũrehe rehe tũtiracagũra no tũkorwo tũgĩkũtangathĩra o gũkũ kwa Reke Ngũire makĩria mauma nacio no kaini njogu cio ni ndĩrĩ ndaciona ngai rũcũgũ rũigana ũũ rũcũgũ rũnene rũigana ũũ rũigua rũrona rwa ngothi angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũhoyaga tũgakũria ũhoere wanja njogu cio nĩ ciamakia njogu ciake ni ndirona njogu ta icio ngothi nĩyo nene karĩa ũrarĩa kanyamũ karĩa ũrarĩa kaigana ũũ icio arĩ wajadena waku nĩ ũmwe kanyamũ kaniko kanini icio icio ngwĩrire teka tuone ĩyo yothe nĩ ngothi yothe nĩ njogu ĩno nĩ njogu na nĩ mawe nĩ njogu nĩyo cikoragwo thĩinĩ wajarĩkie kũhetwo njogu ĩyo private nĩ woka gũtangatha nĩ njogu na njogu ĩno ti ndĩhĩre koguo tũrenda njogu ĩkũrĩhĩrwo na no kũrĩ ũkĩ na ũkĩmũmenyere nĩ cukari mũingĩ nĩ ũragĩtua thuri sugar daddy ũguo ciko cimahathai na nĩ tũkũrĩa nĩgetha mwĩroreri onake mwĩroreri ũrĩa wĩna product arenda kũ advertise twarĩrie nĩkĩ ũrara guoko rĩu nawe no tũngĩkwenda kũmenya tũngĩkuona kũ nĩgetha tũkĩinũke rĩu rĩ mwĩroreri thengio mũno ũcio uma cai mwega ũcio nginya ona twaheo nĩ MG nĩ twakena mũno na nĩngetwo Njogu comedian
na tunyitanagira nawe na Gaturu wa Njeri kuria wirute ruthiomi o guku Ithaga TV ndunjethe hau Njogu Komedia kana thuku wa Ithaga riene yes twaririe wanja turikirie iria guguo ikanua ndagika wanja twenda nigetha tuhe parting shot yaku parting wajarikia wajahonoka no rumie parting shot okay ni twoke na muno ni undu wa we tondu tigane mwe tutigire haha na twi haha ni undu waku tondu ni undu waku ni undu witu na ni undu waku na ni ri ni mai thank you muno no tuonanire kiumia giukite niguo tuone kana ni tugakorwo na maundu mangi ma kundegenyura kana ni magakorwo me mangi ni ndagu ndo ina bata wewe ni wao twira tondu tutinamenya makocio uma waku kana ni witu ona tuti kana bata ucio uma witu ucio araroria kana wake Gaturu tuhe ciaku nina nini ndakena muno mundu ngienda kunyona ngioka guku Ithaga oriririe kana ni kuku ni wewe gutwira ungiurithaga no ungiuriririe ni ukunyona ona kuria page ni yakwa Gaturu wa Njeri official ndakena muno nguthii na mbere na kurugama na ni kurugama na uma simama kaka rugame nginya MCA kwanya wauta kuma na kindu ni undu wa thuti na turime na ni njitagwo ngetika rure orera wanja ndige ndoheirwo kanya na wagakagira bata ni sayururire macani nikio haya ni njitagwo Wahome wa Ndiritu njamba ya Warubaga kuria nyonekaga thii kuria Facebook page ya Wahome wa Ndiritu ni ukungora kuonjariria kuo twaranirie kuo no gikinja thona guku Ithaga TV ri unjageri ndukimenye ni kuma dauma jahani na ni ngagitwo Karo wa Njenga na turakiuga ni hakurumia ni numitie Kristo you know ngakiuga kana ndiraikara uruka niki wana torora ndakenda kura ni guthiete thengiũ mũno mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũthikĩrĩria na nĩ twamenya nĩ wakena na waigua o ũndũ ũngĩhota gũgũteithia hapa na pale. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo wa Njenga, no ũkorwo ũgĩtũhe woni waku page-inĩ citũ ciothe na no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ makĩria thĩinĩ wa page-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa guothe ũngĩenda tũkũmenye na tũmenye kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ, no tũcokie ngatho nĩgetha tũkaigua tũtirĩ aika, tũtigakorwo twaheana mũcene o wothe na tũrĩ aika. Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ tiga menye harĩa njũgũ irauma nĩ mũgũkira wanja kana tũkũingate tondũ wewe nĩ wamenyerire gũingatwo nginya cukuru. Ashara njĩrĩ ati kana wanja toka aranjũria atĩrĩrĩ aranjũria atĩrĩrĩ aranjũria atĩrĩrĩ tikana heana kĩrĩa ona mwĩroreri nĩ oĩ atĩ wanja twamũhe kanya akagĩra bata namenya wanja ti cukuru arĩkirie aingatirwo cukuru nĩ kũneneha namenya kĩũria kĩnene arenda kũgũimwo ngerereki na mũno iriagwo nĩ athuuri ndoĩ gĩthũngũ Gaturu mũrute nja tondũ warĩ nĩkĩ Gaturu nĩkĩ Gaturu